Hĩndĩ ndahikirie na agicoka agithii tondu hĩndĩ ngihika ni ali in service course kogwo ahikirie na ni twaikarie nake only 1 week agicoka wira-ini na acoka wira-ini ndona muturire ni waritu hangi kimwandikira marwa ngimwira ni ngwenda he rutha rwa guthie rwa kurutaga kibarua nigetha ngahota gwiteithia na ngiambiriria kurimia kuma hau ngirera ni kurimia ndarimagia ngigikara ngirimagia nginya na hĩndĩ ya giukire ngithio na mbere na wira ucio na ngakirimaga gwakwa Ngai tuteithie tugithio tukirimaga tugithio tukiandukaga gikorwo no hotaga kurimia no kahota kuona ate mbia cia gwika cia kuthomithia ciana ni ndahotaga kuona mbeca cia guthomithia ciana hakuruta wira ni kuruta wira biu nake Ngai agakiurathima na agakihota gukirera ciana ngikimarera uguo ngigiaga ciana ngikimareraga ngigiaga ciana uguo ngikimareraga na tugagiteithia nake hari arahota tondu maita maingi muturire wake akoretwo rungu rwa ndawa maita maingi ni aranyua ndawa tondu ona ikararingi ate kunyua ndawa ni hire rigira mieri 3 ringi mieri 2 ni undu wa malaria macio ni undu wa thina ucio wa malaria na typhoid na amiba agithii uguo tugikige tugaitha thibitari cia nyingi kugeria uria angihona tugathingi cia miti akanyua ndawa akaga kuigua wega agigithinika uguo na thutha by 1928 niho agire na thina niho wa thina wakiriire muno na agikorwo ati arageria ginya kuya guoko acokie muhuko akaike muhuko guoko akalega gucoka muhuko na riu thina uyu wa malaria na typhoid no warehetwo niki kana mukirwo ni ndagitari kana no uria murimu unyitaga mundu no uria murimu unyitaga mundu tuti turati niki aca no uria murimu unyitaga mundu na ni agikoretwo athondeketwo na njira nyingi muno na gukarega agakorwo ndari hindi araigua wega na thutha wa kuona ati no twagukorwo ringi na kusabu niko kuramuthukira ni riera ni ageririo ria kuhota gicaria transfer guka mucii na onoka mucii thina ucio to wagithirire no ni akoria father turia koragwo na kuria agakiruta wira mahinda mangi mwega mahinda mangi murwaru tugigithii uguo ginya riu niho thina wacokire kuneneha muno tondu by 208 niguo athire kwi ndagitari makimwira ahuthagira muno guthecwo ndawa cia guthecerwo mikiha-ini na mahinda maria ndagitari cio amurorire akimwira ane kioro na mathugumo igithirabu na ikuru wiki 2 na hindi result yaumire niguo yaugire aroneka maru yake ni rafael maru blood maru yake ni rafael tondu twaria gitumi twagitari gele gututariria ni horo wa kunyua ndawa icio kwa wingi ndawa icio akoretwo akinyua muno nicio irathukia iramuthukia kogwo akirugamia kirura gacoke kunyua ndawa cia malaria na gacoke kunyua ndawa cia typhoid by the time ndani ni wiki 1 akirwara niguo agwire tukimutwara thibitari athimwo akirwo ni ena cukari akirwo ena pressure tukimuguthukia thibitari mweno wa Naikuru St Mary's agikoma kou ihinda ria wiki 1 na riria athondekirwo ona ndathi kumugira ndagitari akijani mwega ni atuhe rutha ningi ona muthuru wakwa ti muhonu tondu ona ndathi kumurora araikara ta mundu raigua guoya ta mundu urenda kura riu ngira ndagitari ranjira nyinuke no ndimutware kwa kijira riu githimo gitu kirauga ni muhonu na tutire no ndu ungi kogwo ngimukua uguo na mathina macio ndainuka mucii ndagire na thina muno tondu ni alemirwo ni gukiragiriria mucii akanjira arenda guthie riu aumaga agathie na gwitu ni tukwanire na mutitu kogwo oraga agathira ni ngamuma thutha tukagithie ngamuria urenda ati ndenda handu guthi kuhuruka ha akanjira na gukungamwira tuhuruke ha akarega nginya haria rithie tikire riu haria etikira tugagikara hau tugakihoya ngakimwariria na tugagicoka mucii thutha wa thina ucio guthie na mbere ni twageririe guthie thibitari tugicenjia ruku St Mary tugithie Naivasha tukona ndaroka wega thutha ria twarumirie Naivasha twarumire riu ndagitari atutumire Kenyatta na by 2011 niguo ahurwo mbica ya mutwe na niguo onekire na thina wa murimu metaga Parkinsonism. Yes, kwero atia murata wakwa ni ndakugeithia muno na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Haleluya. Wageithika ni ndire okuo wega na Ngai agakimenyerera muno na ni njokagiria Ngai ngatho ni undu wa kurehe ngumita connection gatagati gakwa ni nawe agatuhe platform ino tondu riu ino niyo yatumire tumenyane ni nawe na ni ngenaga muno ni undu wa guo tondu we ni utwikite uteithio muturire-ini wakwa
na ni njui ni nduikite uteithio muturire-ini waku through platform ino Ngai atuhete kurehagira ng'ano cina urutani ngakurehera ndungata cia Ngai cigakuruta na cigakwira maundu mangiguteithia na mangikuohora. So I really thank God for that and I appreciate you. I love you so much. Karibu sana murata wakwa na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire. Undu ucio ngiguririkania ati aikorwo ndo ni followete kuria mwena wa Facebook, TikTok ku guothe nditaga Simon K. Simon K thie kuria oni follow on Facebook, TikTok, make sure you follow me, Instagram ndekuo na we uta subscribe te guku usubscribe na mundu urenda ku to join Twitter team Simon K. Twina WhatsApp group whereby ni turaugire ni turikoragwo tukinyitanira na andu aria methi muno hiyo gakora mundu apart from indo iria twitaga basic needs, that is food, tugani food, shelter, icio basic needs ni taido ta icio na irio gwa guikara ugakora mundu ucio ni atiriri ndarahota go provide for himself or herself, ndarahota go provide basic needs icio neno ndungi extra hicio ramugia hi ni undu wa murimu no kore taru ni ndiraheanaga example reke heana example na muthuri ndirugite nguthi gucerera next week mwena wa Girigiri muthuri ucio ni akoretwe murwaru for 17 years na huthagira diapers na muthuri ucio ndahotaga kuma hariari uguo ri diapers ya adult diapers ni cikoragwo cina goro muno uguo family yo ni urona ina murigo kuguraga diapers o muthenya baba ni aranyua dawa uguo maundu ta macio ni turaugire turi nyitanagirira twita team Simon K tukahothithania wa 50 wa igana wa gibao wa ngiri 10 tugathie gwi family yo okorwo ni diapers tukumagurira ta cia mieri iri kana ta cia mwaka omwe Ngai agituhotithia tukamagurira diapers tugacoka tukarora kaundu kangi ni ukoraga ringi ni muciari na maundu maritu muno mamurigiceirie na ciana ringi ciana ni cia drop out of school na ringi hena mwana wa performaga wega mugathi mukanyita mwana tocio mugacangana wa 10 wa 20 uguo mugathi mukamurihira thukuru maundu ta macio ni mu team Simon K irakorwo igika kuria mwena wa WhatsApp group. So if you like to join no kuni text via 0724333313 tukirute wiro twe hamwe undu ucio ngiguririkania ati broti ndiranina ndina broti nyingi muno ndirakora ndina broti isinya cia 450 ndina broti haha Joska cia 395 ndina broti na nyuki cia 180 na ndina broti cia kithioko cia 130 na mbeca icio ndakugwetera ni cash including title deed wari ha mbeca icio ndugucoka gwitio mbeca ingi cia title na ngwiraga broti icio ciothe ndakugwetera ni 50 by 100 oho taru mwena uyu trendia wa kithioko ni ndirakwirire ungienda kamugunda kanene ringi no wende kamugunda ta eke imwe ikaigire wigue ni urenda kurima kana we muthuri ni urenda kugura kamugunda handu ngithie kuritaya tayari mena migunda yo yothe na yawe koragwo na title na ngwiraga gwa tayari ndukaigwa scandal ndukaigwa issues uri andu muganga ni matunyirwo title ni ndagutangathira mugunda haha wathi ukona haria kuringana uria ngutangathaga haha ugakora tiguo kuhana aca bichere ndirakuhe haha ona wathi ground ni noyo koraga uguo ni ngukuria ati undu ucio ngiguririkania ati ni uheagwo mweke wa kuriha orokahora ukaigirira kindu kinini ukaheo mieri igana mieri 6 nigetha ukorwo warikia kuriha broti ugikorwo ukienda broti ciri cia tayari ri broti cina title broti ci handu hega kundu kuguothe ndakugwetera gutiri kundu gutari thitima gutiri kundu gutari mai na gutiri kundu gutari ikarwo aikari niwe metereire kurana beno 0715 999909 kana uhurire nie na 0724333313 kana ugicere office mwena wa Thika building twetaga Emco Plaza building hari ukigira Thika stage ya Gatito ugibikirwo Gatito hau ni ukuona building ya Emco hakuhira petrol station ya Shell third floor room 302 ugiuka kou ni ugukora office ya tayari ku no ugikirigo ni undu wothe namba icio ni ndakuhe no hure thimu so tuthikiririe kuma kuma mam kwero atia gutire na uru riu ri ngwenda wambe ututaririe
rugano rwaku tuthikiririe na haha caption ino ri ndandika atiriri ujirire kuma riria we wahika wanjoire kihiko giaku mwaka umwe miaka iyo ingi miaka 30 for 36 years ikoretwo kigerera ups and down maruo maingi na challenges nyingi muno na nigwenda niguo riu tugiguthikiririe na tumenye ni maundu mariku ukoretwo kigerera nigetha tumenye uria tungiteithania so karibu sana tondu twahoerwo ri riu ugitwambiririe tumenye kuria waciarirwo uria ureretwo tugakinya haha uyu ni muthuri wa our mom over here ni muthuri wake na ni mugukigwa karugano wake mutikakirigwo nikiikarite hau na ndagukorwa akiaria no ni tuguthikiriria karugano wake so karibu sana mama. Asante. Thank you. Niguo ngwenda kugorwo ringi njitagwo Elizabeth Wangeci Mwangi. Elizabeth Wangeci Mwangi. Na niwe tuikaranite nake haha Mwangi. Okay, huyu niwe Mwangi. Niwe Mwangi. Okay. Ni rugano rwakwa guciarwo ndaciarirwo ituraini ria Eburu mwena wa Girigiri. Eburu. Nikuo ndaciarirwo mwaka-ini wa 1965. Okay. Na ngirererwo kuo na njiaritwo ni single mother. Okay. Na akindira na mathina twaciaritwo turi atatu. Okay. Na agigitulera tugithoma. Baba ni kumukoro tamukorire kana ndiakorire baba kana ni kumumenya utamumenye ndiamukorire koguo ndionire baba. Okay. Niki gwathite na mbere hau riu hau mamu anjiraga atiriri anjiraga hindi ria ni ahikite muthuri wake agikua na mbara mutito na auma hau ndacokire kuhika ringi hindi ya mau. Okay. Riu koguo agicokire agikara agicoka agikigia ciana agatuciarire mukuru. Okay. Na thutha ucio tugikirerwo na ria ndakirerirwo ni ndarerirwo na gikihindiria guthie cukuru na ngithie cukuru niguo kuona mathina mamitu akirutagira wa guturemia wa kurimia nigetha tu agiturere na ngihota guthoma nginya kirathi kia 7. Okay. Na bahati njega kana njuru ndakinya kirathi kia 7 ndageire kana. Okay. Na kana kau nako ngigikarera ndi mucie ngikara nako gwitu mucie ngikareraga na njira ya kurimia. Okay. Na ndio ku ngirimia na ngirutaga wira kuguteithania na mami niguo tuonanire na muthuri wakwa witagwo Mwangi na tukihikania uguo nake ikaraga onake ari wa iturwa riu koguo twari iturwa rimwe ona hikite hakuhi muno na gwitu tondu ndugite mugoro magahika uri ungi koguo turi iturwa rimwe fiu na no wari mwana uri ungi ucio ndiamugite nake. Okay. Yeah. Riu ngihikana kana kaugari kana gaka iritu. Okay. Ngihika geka miaka 5. Na ngihika na kihiko githeru kanitha-ini. Ni kuongerera thauti mam. Ngihikana kihiko githeru kanitha-ini. Na thutha ucio tugigikarania na tuikarire ihinda ria mwaka umwe tondu ndahika ndaikarire ihinda ria mwaka umwe na ngigia mwana ndageire kuu witwo Njeri. Okay. Na ndagia mwana ucio ewa mieri 11 baba niguo ambiriirie kurwara akianjia kurwara malaria. Okay. Tondu ni mwarimu na athomithagia mwena wa Samburu koguo na mwena wa Samburu ni kwarwarire malaria. Okay. Na hindi akorirwo akirwara kuu hindi o tene gutiakiri na thimu no muhikanitie ni tuhikanitie. Riu akindigire mucie agithie wira na kuu Samburu. Okay. Na thutha wa gwikara na kuu Samburu ni kwarwarire malaria. Arwa malaria ndetagwo na telegram nigetha ngagithi kumuona. Okay. Na agikara na kuera ni mathina ma mwiri. Na akirwaraga agithondekwo malaria agicoka agituika na amiba akenja guthondekwo ni mbingi amiba agicoka ningi agituika na typhoid. Thutha wa thina ucio guthi na mbere uguo akinyuaga dawa ni acokire kuhota agicoka agitware transfer na akihota guka Eburu. Okay. Okire Eburu 1993 niguo acokire mwena wa Eburu. Okay. Na tugikania nake akinyuaga dawa akirutaga wira. Na hindi ona akinyua dawa ndakiri na thina ucio munene no arutaga wira wega wa warimu no guthomithagia na thutha wa mwana ucio wa mbere ndacokire ngikigia twana tuingi tondu thutha ucio ni ngoretwo ngeia kandathi mana twana ngagia twana 11. Okay.
Okay, twana 11. Twana 11. Okay. Na ngagikorwo ngikimarera na ngakimarera na njira yo ya guteithia na muthuri na nginya gukiruta wira tondu ndakorire muthuri wakwa kwao nao ni athigwa matire na mamu wao na amwe mati mamu wao mamu wao akuite class 6 niguo anjiraga nake ngikora nake baba uyu no ahotire guthomithia koguo baba wao ahotire guthomithia uyu koguo hindi ria baba athomithirie uyu akihana ta munengera murigo wa kurera ciana cia thutha koguo hindi ndahikire muci ucio ndiaikarire tari maica ndaikara ta ndina muthuri tondu ndakorire ena wira muingi muno wa guthomithia ciana ciao na kumarera no wathomithagia ciana ciao na ciana cio igithoma ni nguririkana ndakorire twana twa thutha twiri kamwe ge class 2 na karia kari class 1. Okay. Na tondu ndandokire ru ndina kana tukikirikanira tukirikane ali UT ndari untrained teacher koguo ndakire na mushara wale munene in fact ndahikire ahego ciringi 800. Aya o mweri ahego ciringi 800 na nitene riu tukikirikanira riu tondu wa muturire uri ohana arore ciana ciao na ni hote kurumbuyo ndoka nake na riu nake no ndakigia koguo twarikanire oro hindi ndahikire na gicoka agithii tondu hindi ngihika ni ali in service course koguo ahikirie na ni twikarie nake only 1 week agicoka wira-ini na acoka wira-ini ndona muturire ni waritu hangi kimwandikira marwa ngimwira ni ngwenda herutha rwa guthie rwa kurutaga kibarua nigetha ngahota gwiteithia na ngiambiriria kurimia kuma hau ngirera ni kurimia ndari magia ngigikara ngirimagia nginya na hindi ya giukire ngithio na mbere na wira ucio na ngakirimaga gwakwa ngai agituteithia tugithio tukirimaga tugithio tukiandukaga ngikorwo no hotaga kurimia no kahota kuona ate mbia cia gwika ati cia kuthomithia ciana ni ndahotaga kuona mbeca cia guthomithia ciana hakuruta wira ni kuruta wira biu nake ngai agakiurathima na ngakihota gukirera ciana ngikimarera uguo ngigiaga ciana ngikimareraga ngigiaga ciana uguo ngikimareraga na tugagiteithia nake hari arahota tondu maita maingi muturire wake akoretwo rungu rwa ndawa maita maingi ni aranyua ndawa tondu ona ikarari ate kunyua ndawa ni hinde rigira mieri 3 ringi mieri 2 ni undu wa malaria ni undu wa thina ucio wa malaria na typhoid na amiba agithio uguo tugikige tugaitha thibitari cia nyingi kugerio ria angihona tugathingi cia miti akanyua ndawa akaga kuigua wega agigithiniko uguo na thutha by 1928 niho agire na thina niho wa thina wakireire muno na agikorwo ati arageria ginya kuya guoko acokie muhuko akaike muhuko guoko akalega gucoka muhuko na riu thina uyu wa malaria na typhoid no warehetwo niki kana mukirwo ni ndagitari kana no uria murimu nyitaga mundu tutire turati niki aca no uria murimu nyitaga mundu na ni agikoretwo athondeketwo na njira nyingi muno na gukarega agakorwo ndari hindi araigua wega na thutha wa kuona ati no twakorwo ringi na kusabu niko kuramuthukira ni riera ni ageririo ria kuhota gicaria transfer guka mucii na onoka mucii thina ucio to wagithirire no ni akoria fathitori akoragwo ena kuria agakiruta wira mahinda mangi mwega mahinda mangi murwaru tugigithio uguo nginya riu niho thina wacokire kuneneha muno tondu by 208 niguo athire kwi ndagitari umwe akimwira ahuthagira muno guthecwo ndawa cia guthecerwo mikiha-ini na mahinda maria ndagitari cio amurorire akimwira aneane kioro na mathugumo igithirambu na ikurume wiki igiri na hindi ya resort yaumire niguo yaugire aroneka maru yake ni rafael maru brand maru yake ni rafael tondu twaria gitumi ndagitari gututariria ni uhoro wa kunyua ndawa icio kwa wingi ndawa icio akoretwo akinyua muno nicio iramuthukia koguo akirugamia kiruraga coke kunyua ndawa cia malaria na gacoke kunyua ndawa cia typhoid by the time ndani ni wiki imwe akirwara niguo agwire tukimutwara thibitari athimwo akirwo ni ena cukari akirwo ena pressure tukimuguthukia thibitari mweno wa Naikuru St Mary's agikoma kuu ihinda ria wiki imwe na riria athondekirwo ona ndathi kumugira ndagitari akijani mwega ni atuhe rutha ningiona muthuru wakwa ti muhonu tondu ona ndathie
kumurora araikara ta mundu raigwa guoya ta mundu urenda kura tugira ndagitari ranjira nyinuke no ndi mutware kwa kijira riu githimo gitu kirauga ni muhonu na tutire no ndungi koguo ngimukua uguo na mathina macio ndainuka mucie ndagire na thina muno tondu ni alemirwo ni gukiragiriria mucie akanjira arenda guthie riu aumaga agathie na gwitu ni tukwaniye na mutitu koguo oraga agathiira ninga muma thutha tukagithie ngamuria urenda atia ndenda handu guthi kuhuruka ha akanjira na gukungamwira tuhuruke ha akarega nginya haria rithie tikire riu haria etikira tugagikara hau tugakihoya ngakimwariria na tugacoka tugagicoka mucie thutha wa thina ucio guthie na mbere ni twageririe guthie thibitari tugicenjia ruku sentimere tugithie Naivasha tukona ndaroka wega thutha ria twarumirie Naivasha twarumire riu ndagitari atutumire Kenyatta na by 2011 niguo ahurwo mbica ya mutwe na niguo onekire na thina wa murimu metaga Parkinsonism na thutha wa murimu ucio ukuoneka niguo ambiriirie gukiheo ndawa cia murimu ucio na agithie na mbere na gucinywa hindi no mwega no arahota gwitwara no aragitwariria wega na thutha wa kunywa ndawa icio 2011 2012 2013 niguo ambiriirie gukorwo ru ningi ni arathie agitwikaga weak na by then ikorwo ni tondu wa mathina ma murimu ni aritaya agikirũga mawira tondu ndangĩhotire guthii na mbere na wira ndangĩhotire kuruta wira ringi akihuruka na thutha wa kuhuruka agikorwo ati hindo ni athia kiremagĩrĩrwo agikinya ni station ga gukorwo ati nginya ndarahota nginya kwiyukiria ndarahota nginya gwithambia ndarahota nginya kwihe irio riu wira ucio gikihana urathio ninehete tondu ngikorwo riu ni kwambiriria kumuthambagia ni kwambiriria kumuheaga irio riu murigo riu ni wandituhira na ciana hindi yo ri ciana no iragithoma hindi hetwe nathari hetwe primary he secondary na murigo ucio wiko wi muritu niguo canga itondo andu agwitu no njuge ni mandeithiriirie muno hinda-ini riu murimu wa neneha na makihota gucokaniria mbeca gicunje na makihota kundeithia no uria murimu wathire ukinenehaga ri andu no magithiaga nao makinogaga gikorwo riu ndire mundu urandeithia riu ni nie ndihangie na gikorwo murigo muritu gatagati-ini ka hindi yo guo tondu gwikorwo na waria maguhiririe muno angi marauga uyu niwe wikira kiria muthuri wake uyu niwe wikira kiwe kimuriaga maundu maingi ngigirwo igenyo nyingi muno makiambia kwaria magakiaria ngakora ndiri arata tondu riu aria mari arata akora riu aingi ni mandirikire tondu wa maundu maria marathie na mbere otherwise no ngiumiriria na ngikigeria Ngai agikindeithia ngithio ngigeragia gwithomithia ciana uria nguhota na kuu gatagati-ini Ngai akigathia kindeithagia akandumira ringi andu a wendi mwega makandeithiriria guthomithia ciana na ciana igigithii thomete na uria mathi mathomete ara magithomire mbere makahota ningi guka magisupportaga yangi riu murimu ucio ugigithii na mbere uguo na ngakoragwo rugi kimutungata na njira iyo ya gukorwo ahana uguo ahana riu ndari agikinya stage no rona riu akinyite gukorwo ati ndari undu ekagira riu haria ri wanjira ni mwathie thibitari na werwo coke nake ni ndero njoke nake na korwo kushuta pin number hapo kwa nini comments utapewa namba na wa sister hapo pin hapo ukirwo coke nake ngirwo njoke nake tondu marona hati rungi naguo na riu mona hati thina ungi naguo ri no gamati rungi megukindeithia makija riu ithuĩ mamora turona ri muthuri waku ni mwega kurigana ithimo cito na tutina ndungi tungihota gugwikira riu niguo ndathi muci ndathinika niguo riu twanjia riu gucenjia thibitari niguo riu twanjia guthie Naivasha twakirumirira twarumirira thondekwo nginya ndagitari ona riu hatiri undu uracenjia niguo andu ma Nairobi niguo atwira tuthie nigetha agakihurwo mbica na niguo oneke na thina ucio wa Parkinsonism ngihota kulitamuka Parkinson ya riu niguo akionekire thina ucio na niguo agithire na mbere na kunywa ndawa na thutha wa kunywa ndawa icio ni athire ndawa icio igithie nginya ikihana riu ni ciarega mwiri ni ciarega kuruta wira akanywa ndawa agacoka akarwara thutha after now akarwara na ni anyuire ndawa so ngigia na ihinda itu muno na ngithinika muno tondu riu ndagitari ndathira aranjira ndawa icio ni abatie kunywa ndawa icio ni abatie kunywa na ndawa icio na ni ndirona ria ndamuhe ndawa icio
ndiramuhe ndawa icio akaigua ihinda inini wega agacoka akarwara muno ni kuremwo maremirwo ni ndawa icio igakorwo ciamenyera mwiri thutha gucinywa muno rikihana itararuta wira koguo murimu ungiathondekirwo no ti mwarimu ndagitari ni andaria kenjera murimu undu ungithondekwo hone uhana utoria cukari ta murimu wa cukari tora murimu wa cukari uthiaga ugathi uga stabilize ugacoka thi no ti murimu guthira na thutha wa guthini koguo wothe to ndari na thina muno ndari munyitite haha mutwe ndari munyitite haha mutwe tondu njega haha ni hegukunuka ni ruo ndari muhinyiriirie uguo riu ni arwaraga ngeta ngari utuku igatucokia thibitari riu ningi wona thondekwo ningi twacoka mucianywa ndawa ningi akaigua ega ndagika nini ningi agacoka akarwara tugigithinika muno ndagitari ni akije gitathondeka ni akinyire hindi akinjira riu ni ndona riu haha ndawa ici ni iremirwo na ndawa icio ndaguraga goro tondu ndawa icio ndaguraga ciringi 11,000 na riu icio cia 11,000 kuhuthira ihinda rigana atia ndawa icio cia 11,000 huthagira ndawa imwe iyo yacitagwo Cinament ni waguraga ndawa imwe twamiguraga 11,000 ndawa ya mweri umwe ya mweri umwe 11,000 na hindi hena ndawa ingi tona igwa ni arathondekwo cukari ni arathondekwo pressure koguo hari na ndawa cia pressure hari na ndawa cia cukari na rubia warutaga kuhindi ona ni akiritaire riu bia ri ono na nduge ngai ni ajikite wega tondu wa kundumira rigi andu awendi mwega makanjikiria kindu ngona ni ndona mbeca uguo kauruta kauguo ni no kuhori ni kuhio ndaheagwo tondu rigi ni hakinyite handu nginya ndingihota nginya rigi guthi kuruta wira no andu magakindithiriria muno atumia no mukarigi makandeithia mugunda magakinimira ngakiona okindu ngukiona gya kulera ciana ngigithinika uguo ngithigithinika uguo ngai iratinagiria mundu wake no athiri andeithĩtie nginya riu gugikinya riu ndagitari akinjira riu ndawa ici ri tondu na itiratumita muteithia ri ukwenda twike atareke gwandikire ndawa ingi cia 30 cia mweri tuongerere iguru wa ici riu ngimwira ndagitari wanyandikira icio ri mbeca icio nguruta ku na ruta ciakwa no hindi cie cukuru ona marikitie cukuru mationete mawira ngwika atia akinjira no gwitijitie harambe ngimwaretia harambe ndagitari gwitu andu ni matwendete muno ni magutuhe mbeca no megutuhe ta 100 rimwe tondu harambe cianeko no rucio wekira ndawa wekira 30 ri tukuhuthira mieri 100 mieri 3 na tutiguko ndaguko akihona ngimara muthuru agatone jwe ni egutura to kwi ngai uturaga nie ndikumuhe ndawa icio na ndikugura ndawa icio ngweterera ngai okeke wega na hingure mirango iria kuhingura riu nie ndiagithire ko ndanywire ndawa icio tugigikara uguo ngai agituteithia thutha wa ndagitari kunjira uguo toinuka mucii akigia kamwana ka my cousin kamenyete uhoro wa ndawa icio cia food supplement gagiuka gakinjira ni gekwenda mama wanywe ndawa icio ni njega akihana te kulega tukimwethitha muno agitikira gucinywa ndawa icio cia food supplement agicinywa ihinda ria miaka 2 ari munene muno ari mutungu muno gigije hota kumuoya agone andu atatu ni ndawa ciatumite anenehe muno ona kuingirio ngari agone ni andu atatu ndangihotire kuweka agicoka na akihururuka ndewe githira airete akaira ciri akigaruruka agicokia thura yake ndawa icio gikimuteithia muno riu thutha wa uguo haria ndawa icio atigire gucinywa hindi acinyuira tukena riu niagira tugitiga gucinywa atigire gucinywa nake akiremwo ni kwirugamia agitwika no arugamagirio riu aikara thi nyugo ndangihota kwioya riu tugithi na style riu nigia gukimuoyaga kumuoyaga kumuikaragia thi kumwika atia niguo ndacokire thutha ucio ngimuoya ngimucokia thibitari na Naivasha ngigitaria ndagitari wothe rugendo ruothe thiite na ngagikihe kliniki riu akoretwo agithondekwo na Naivasha kuma ihinda riu o tugikiheagwo ndawa agikinyuaga na tugikimukagiria tugitari ndu ikagira ni gukirio ukamuikaria thi ukamukomia ndangithambia ndangiruta nguo irio ni kumuhe tumuhega tukamufeedio uguo ta mwana no rutwa murugamia kahinda ka miaka na thutha ni ararugamaga na akahota gwitwara no by last year 2022 mweri wa kenda 2022 mweri wa kenda okiritio ugu agicera akigwa akioneka kuguru guku kwa right auneka kuguru kwa right ringi mutwara thibitari na Naivasha ndamutwara agikoma riu akoma ri akoma riu akoma hindi acokire kota gukira tondu twari na wira muritu muno tondu ndangihota mundu ndangioya miti twari na miti
ndangihota kumenya tondu ikana no athie na miti riu to ni ku ayago ni andu atatu riu ciana anake ngi matigithia wira kuria marutaga magiuka mucii na tukuinuka mucii to mathibitari twathire gukombora nyumba to tungicokire gwitwo Eburu tondu heho na ndagitari wa therapy ni arenda kumuona na tutigihote kurihagira ndagitari no na ndagitari wa therapy ni woroka mucii ni turariha agoka kumurutaga guthie tondu ndangithi na miti koguo ndagitari na anake akweri riu ni mamwega mwanake akamunyita mwena umwe na uria ungi mwena uria na ndagitari nake maguru akirutwo nginya akimenya guthie haria twagikomborete nyumba riu arutwo agithie gwake akihota guthie kuguru githi na gugikihona no riu na kuma kuguru kwa hona kwa guko kwina ruo akiremwo no wacoka gwitwara ringi riu ndetwaraga kuma hindi iyo ni kunyitwa nyitagwo riu ukamunyita ugathie umutindikite ugakimuta kwenda kumutwara ukamukoro kwenda kumwika ndari undu rwe ikagira riu ugo ramuona ugo aroneka hana ugo niguo rwe ikaraga na maita maigi ikaraga acungiriire ugo tari gitoro na riu dawa icio cia cirameti icio no akinyuaga na ndari gidi muheaga no akoni mwena wa kuria ni akiriaga ni ukumuhe ni ukumenya uria kuria na ndathamagia kanu hingo cio ria mwathani ici kuigira gatiga gwathamia riu ndimuheaga na style ya kumuingiria kano uguo ngagathura kanua ngamurumia irio ni anumaga ringi ndi kuhindia kunuma tondu naguo thina ucio wa murimu uyu enaguo authiaga na mahinda kwi hindi agiukire mwega na korwe na thayo no muhe irio wega onetikire kuria na kwi hindi agiukire na funjo ni gutuhura nginya kumikira ngu nginya kumucenjia ni haro riu athiaga na mahinda kwi mahinda atuhuraga biu na ni egukugutha kana na kanyita kano mabiu biu na kunyitwo uguo ndangikurekia tondu bado murimu ucio ni affectaga meciria ni affectaga meciria like that turio fa affected meciria brain yake ni ituikite affected na diriko amauga what do you mean by amauga ni screen kanyiha koguo wici go shrink ko ega shrink koguo wicirio wake ni munini ndahotaga meciria matithiaga madali breakthrough yani ndaciragia maundu through ati akamenya tondu nagiwa ni guthie bata ndangimenya no akwire tondu ni guthie bata no ndangithie tondu kiuga ni kumukiria ni ethiireire koguo riu ethiagira bata uguo riu koguo kiria twekire riu ni kuoya ikinya ria diaper ya kumuguragira diaper kumuhaga diaper nigetha riu athie kioro gakimucenjia riu diaper ni koretwo ciira murito muno kugura tondu no igwa riu twana toto na riu no marathoma matirikitie guthoma ndio na twana twi cukuru na riu twana turia twathomete mbere turia twakionie mawira tuonete mawira tuteithagiriria turia tungi guthoma riu gwakorwo kwina uritu ucio wa kuguraga diaper kugura condom catheter tondu no nginya riu muhanie nigetha ndakai gugithugumaga uriri riu wira ucio wothe ugagikorwo ni uturituhiire na ngakorwo na ndingihota guthi kuruta wira tondu muthuri ondie mutiga tariu ona gwiciria hau nje ni muona he kinya muthi athondekete ati nyimire ndute wira ndingihota guthie tondu ndathie aina moguo ri ndari mundu ri muoya no nginya ngoro ndi hakuhi wona ataru ikaragitire ikaraga gatamburuko uguo ni kumukora nginya ringiru ni athire uguo nginya ni athire fire ni athire ni aguire koguo ru ndafataraga gutigwo koguo ndingihota kumagara na kou njuge ati ni guthie guthukuma riu ni ngoragwo njikarite uguo njetereire o kiria kiria ndi heo nigetha hote kumutungatira na hote gutungatira ciana cirathoma niguo na riu ri igo ni aragia riu ndaragia tukaigua riu tutiguaga ureugaga no athii uguo akire hindi kiugua nigua kiugo kimwe no horo cio thire kwi hindi ungigua hindi uraigua ndegwa rigi ukageria na thayo uguo kaigua rigi ni arenda kwaria no amunegera thimu rigi aria na mwana ukaigua rigi ni amwariria amurio baba uri okuo ndi mwega akauga uguo na agakira koguo ndari undu agikuhe rugano ru ati akuhe undu akuhe urike uigue ni ati uga no kuigua ni iguaga riu taru ni aigua turauga ona ni kuona rike taru tukiaria ni igua ri turaria akaigua ndi kana igua tutakwaria wega kana igua tutararia atia ukaigua ni arenda kwaria no ndangihota kuga ndangihota gutwira undu niguo koguo tukoretwo tukigerera gacira kau na tugakorwo tukinyite ha tukinyite tugaikorwo twina uritu ucio riu ngona ati nginya mirutire anja taru ciana ndi na mundu mucie ciana ciothe noigwa cie cukuru ria mandiga mucie ni ngoragwo na ira muritu muno tondu nani ni ngoragwo na thina wa mugongo tondu kuma hindi ya korona niguo ndagire na thina wa mugongo ngiganda kuma haha uguo njohero nginya guikuruka nginya maguru nginya thaici maguru no magandu ndiago njugua mahana mahiga thaa ciothe
riu ndathi thibitari thutha wa guthondekwo ndagitari akinjira ni spine yakwa ina thina na mahindi mamwe magate direction makakomera nerves riu njikandikio njikaraga ngandite riu ngiohwo mucibi nikio ndina mucibi uyu riu nikio ndio ha mucibi uyu to ndita na mucibi ndihotaga gwika undu riu no nginya njohe mucibi nigetha hote kumuoya ona kana hote gwika kaundu kara kangi gwika riu njira ya gukorwo ndihota kumuoya ngaigua riu ndiragithinika muno tondu riu taruhira ndatigwo ndiika kumuoya ni ukorwo kururitu muno taru na nginya kumuoya nginya kumutwara toro ngoragwo na ihinda iritu tondu ngururagia giti ngoka ngaiga haha uguo ngamutega nakio gacoka ruga kinya gite iguru ngamukimutindika uguo ngamurugamia gacoka gicuka kahora ngakimutindika ngamutindika nginya ngamutwara toro na ringi ni athiaga ringi akagwa ngarigwo ni ati nguika riu tondu tuli ithueri nyumba ri ngamukururia ngamukururia uguo thimitini ngamukururia uguo nginya haria ndimuhutithia handu nguhota kumuhutithia nigetha hote riu kumurugamia riu ngoretwo ndina wira ucio murito riu na niguo ndirakiruta ihinda riri niguo na riu nginya kumuthambia riu nakuo kumuthambia ndimuthambagiria gitanda-ini tondu hindi iyo twakomete na Ivasha ndagitari ni atuteithirie na getagwo atia kikiria munyore uguo munyore twa ndagitari nta munyore uguo ni kanyamu kega ni kanyamu getagwo Macintosh ya riu nikio njarite uriri riu njira kumuthambia ri riu ndimurutaga nguo agikomete ngacoka ngaiga indo ciothe haha na mai na ki riu ngamutira riu ndimunyitite ngamuthambia ni guoko kumwe guoko gikumunyitite riu ngamuthambia ngacoka ngakimukomia ngakimwikira nguo riu ndimuthambagia uguo ndimuthambagia uguo na riu nginya riu maundu ma kumuruta kioro nowe maundu ma kumuruta kioro no nie riu no ni hindi raigua ndiramuthambia hindi kumucenjia nginya no kono kumucenjia hindi agithukia kioro muthenya agithukia nguo muthenya no guthie ngakimucenjia no ni gutumira njira iyo na twahitania kuu gatagati-ini twagwa tukururanagia uguo tuthiaga uguo tondu hatiri ndungi ndirika hindi itari na mundu mucii tondu ndio nyika ndiri na mundu ndinake mucii riu ndutaga wira ucio ngakimucenjia na ngakimuhura o uguo tutugagithinika o uguo riu ngoretwo ndina thina cio ni kumuruta nja ndagitari ndathi thibitari njira ndimucerie njira ya kumuceria nayo ri ndihota kumuceria to hindi njira ya kumuceria akigwa akiuneka kara gaka ngimuceria gaka akiunekera kara gaka haha tondu riu tugithie ni kugeria ati ni kumutwara mazoezi kumwiria kumucera ceria riu akigwa riu agwa ri akiuneka kara kau twari bara intumite riu na njogu ya bara uguo kumucera ceria uguo riu akiuneka agikomera ku guoko riu ugococo wa kumucera naguo gakorwo ni muritu muno riu hindi ndamucoketie kiriniki ndagitari ni aranjiraga njerie uria ingihota kuona what do you call it no ya kumutindika wheelchair ya kumutindika nigetha hindi ngwenda kumutwara handu ri ngahota kumutwara nayo riu ndataragia ndagitari ngamwira riu ri no nyende muno no rudie na hinya wa gwika atia ndie na hinya wa kumigura gacoka riu ngona akorwo ni tuhoro ucio wa kumuhaicagia gitanda kumuruta wira ucio gakorwo wi muritu riu nie ndarora ri ndagitari he mahurite mbica uguo kuu thibitari makanyonia agakinyonia nginya tutanda twiho ati ni kakwa adjust ati no akomere ati ngenda ikare thi no aikare ati ngenda kumuikaria thi ngamuikaria no ngurumige na uria nguhota kumuiga riu niguo ndiramwira ngamwira ndagitari no nyende muno no riu mbeca cia kugura ri nicio itari nacio riu nditho ni ndirakorwo ngigerera ihinda-ini riri na ngakimiruta noguo ngakira Ngai tu akindeithie tondu no yo ngihota kunjiguira tha na no ngihota gukindeithia we uguo ru challenge ile mukoretwo nayo kwa ihinda-ini riri ni uhoro wigie uguri wa diaper na ici kondomu cathetas icio cia kumucenjia ni tukoretwo twina thina muno riu ningiona haha uguo njikaraga nona kumumiria barabara nona ni haraihu ngakorwo ndina thina muno wa kumutwara hara barabara taru ndimwitagira nduthi uke imwe nigethe mutware bara na riu ndugamaga hau barabara tondu guku ndi mugeni guku ndiokire tene toguo ngugite hara kabere-ini ati njiarirwo itura ria Eburu riu ni guthama ndiathamire Eburu ndiroka guku girigiri kundu getagwo Kikopi na guku ndi mugeni nginya
ona ndiwe andu riu na ndeta mundu wa nduthi ndimwitaga ngarugama hau bara ngetera mucamaria tugetera urahetuka tukamwira atuoithie nigetha atwaicithie nduthi nigetha riu andu arire haria bara no ningi akinyo haria bara ningi tugetha ningi acamaria ningi marahetuka magaituteithia kumuingiria ngari nigetha riu ndimutware thibitari riu ningi ndathi kuya thibitari no thina tondu kumwe hau kumutwara kuria turathie haria arathie arandira mutwara kiriniki ngoragwo ndiona ihinda iritu tondu itari na mundu riu njitagirwo mundu ndirona ake atia oke andeithie niguo riu ngoretwo ngigerera challenge icio nicio ngoretwo ngigerera athia thibitari o thutha wake kana tuheagwo kiriniki thutha wa mweri umwe okay ringi thutha wa mieri 2 no ru most cases tuheagwo thutha wa mweri okay we nima hau hena kiria hena challenge na hena murigo muritu muno na therapy wajira bado no athiaga na therapy ni athiaga na therapy riu ni ngoretwo ihinda riri riu nemetwo ni kumwikithia therapy niguo tondu riu ndagitari wa therapy guka guku ekundihia ciringi 2,000 okay guka therapy yake ndagikirwo thibitari ndagitari ajiri therapy ya muruto utaretwara ikagirwo mucii koguo ndingimutwara therapy thibitari ndagitari no egukaga mucii ndagitari afatie arokaga o thutha o wiki arokaga maita 3 niguo agiukaga maita 3 agithie tukiremwo ni kuriha ngimwira tucenjie gioka wiki imwe rita rimwe ngithia tukiremwo riu tuthiete uguo turemereirwo nginya riu thaici therapy ndareko niguo riu no horo cio ndagitari aranjira ni arabatara therapy ngamwira no ngukigeria ngai haria arindeithia agicoke therapy tondu ndari therapy areko na riu agwikwo therapy mwiri wake thina wa murimu ucio unyitanagia mwiri nafsi ikakorwo ciumite taru nona aikaraga o magabiu uguo tondu gutigicoka uguo gutingicoka uguo riu ndagitari endagwo akorwo wa therapy akoragwo agiuka nigetha akahota kuregeria muscles ndagitari ukani agerage kuregeria tondu nginya ngingo no rona ikaraga yumite uguo ona ngingo ni kuma ni kuma ona ikaraga uguo na ndangicoka uguo riu no kumuhe ikarite uguo ndari hindi ina magoguo ona ngimugira kindu haha mbere ndangiona tondu wa umucio na riu gakima muno tondu akorwo nginya therapy ndareka atia tondu ndaraheo nginya therapy na riu kuria ni ariaga ati ukona ni aria wega biu kuria ni ariaga kwi hindi angiria wega kwi hindi angirega na ni akurega irio kuma rucini nginya hwaini na ikare atari araria niguo riu tundageria kumuhe ringi akirega riu ngagikara uguo ngogikara ngimugeragia ringi ngamuhe akanduira ndamukundia maya akanjikiria uguo riu nginya hindi alicoka ningi ahorere riu hote riu ningi gukimuhe niguo riu ariaga uguo okay ndaigua no ndakiri ati na irio special iria ritwa riage irio ndari na irio special ritwa riage okay no ukira njiragwo ndimuhe muno ni njiragwo ndimuhe muno mai mwiri wake ungiaga mai ni agiaga na thina okay ni agirwo anywe mai muno okay irio ni ariaga cia mithemba yothe katheta nayo tumiguraga ciringi 180 gwi kundu gukora ni ukwenderio 81 gwi kundu gukora ni ukwenderio 100 ithiaga na uguo no rendio na tumihuthagira ingimihũthĩra muno itatarukite ni thiku 3 musti tuhuthagira thiku 2 igakorwo ni rende ingi niguo ndanipe hizo diapers na aikoro ni ukuhota gu support family no kana ni ukuigua ngai no akuhutie ni njui matikuria ona aikoro no diaper mwe ngihota kugura na ikoro no kathete mwe ngihota kugura namba ya thimu ni 0740 512864 Elizabeth Wangeci we no etagwo Elizabeth Wangeci nenie Elizabeth Wangeci no mugurire diaper no mugurire kirio ngihota kumugurira kana ni kathete yo kana ni therapy ngihota kumugurira no na wheelchair no marabatara wheelchair uguo ngikorwo hihi ona wina wheelchair ni kuri ringi mundu uthiaga akaheo wheelchair na ngai akamuigwira tha akamuhonia agakorwo ndramihũthĩra aikorwo ni mundu ta ucio kana hihi wina uhoti wa kugura wheelchair no hure namba iyo ya thimu 0740 512864 umerere haria mangiona wheelchair no ngihota kumagurira no hure namba iyo ya thimu na no ukorwo uteithĩtie family no na njĩra nene muno rehe ndĩmuonie ũrĩa diaper icio cihana na diaper nicio ici cikorwo cihana ũũ ona ũngĩhota kũmatũmĩra ga packet ta gaka kamwe ona angĩkorwo wĩna access ya diapers ũkorwo wĩna access kana hihi ũkorwo nĩ wendagia diapers ũhũre namba ĩyo ũmũtũmĩre ta gaka kamwe nĩ ũgũkorwo mũteithĩtie na njĩra nene muno
tondu ni tio na emwe roi uramenya ukorwo ukihuthira ciringi 300 na economy ino na tirio wagura kwaria ma ni kiria ni diapers wagura ugure irio ici ugure diapers ici 300 ucoke ugure katheta hano u nigutinda ngitumura haha uguo nicio ici ni ngukite nacio ici ino no ranjire mwe ni ciringi 100 rimwe uguo macio ni 400 utatarite irio cia kuria ni murigo munene kwaria mana no iguo mamu onake ari ona thina wa kiria wa mahindi na muthio nake no rigwo ari ona murimo wa cukari no uragibatara ndawa murata wakwa ni ngukuria na giteo kinene muno ndenyihitie muno ma na ni njui mwe family yakwa na ni ndimwendete muno makiria angikorwo no ukorwo wi no hoti wa go support family ino mena murigo munene muno uhoro wigie kugura diaper uhoro wigie kugura katheta icio mathio nake no igwe na thina wa mahindi dadi nake ari ona mathina mangi cukari ni arahuthira ndawa na family ino ndeka mathabu mao uthagira mbeca cigano tuge approximately utarite uhuthagira mbia cigana ni uthagira mbeca nyingi diaper wa njira diaper imwe ni ciringi 100 rimwe na muthenya umwe kuhuthira diaper ithatu kuhuthira diaper ithatu ni nguhuthira katheta 100 ehe njoke riu ningi ni nyuaga ndawa icio cia Cinamates nacio no tugucigura ni tuhuthagira mbeca ni kuga ngikara ithaburia kuga mbeca tuhuthagira cimwigie tutarite ku o muthenya ni tuhuthagira kuma ciringi 500 make kugura diaper ithatu katheta ucoke ugure ndawa ni tuhuthagira more than 500 shillings per day. Okay, yeah, more than 500 shillings per day. Iria nigetha riu tuhote kumutungatira hindo tutimuhete irio hindo tutimwikite undu ungi na riu guku tuna guku tuli ti kundu gutire na migunda ni irio ni kugura kila kindu ni kugura. Okay, yeah, murata wakwa kana mwiroreri wakwa ni njui no igua hau uguo family ino ni irabatara support na ni njui we Ngai ni akurathimite we uranjirorera na ni njui ndungiaga igana riaku ona korwo no diaper imwe ona korwo no katheta imwe kindly no ngwihoya na gitio ndanoka haha ngamwihoya na mukani support na riu ndi haha tondu ona yo ngikira kiratu-ini kiu ni rona handu hena murigo thaa ici kuringana na economy iria ikuo kwaria ma ukorwo ukihuthira ciringi 500 na hindi iyo ndurite we handu hau hena murigo no tatarite irio ti ati no nda yaku uratara hindi iyo ndutarite mutumia ena nginya ciana thukuru uguo ena ciana cimurorete iguru uguo ni murigo munene muno na muritu na ni no ndimurie kindly aratakwa kono mwitikire wa mbere ni njui wheelchair ni tukuona to ni njui haha ni nguona mundu ukunjira Saimo family ore ndamigurira wheelchair muthuri ucio ni agurirwo wheelchair na tondu ndurakiona mathi uria handa mugongori ona akiorio na murigo gutinda akioya muthuri uyu uguo kono tu ni wheelchair no tukene muno makiria na aikoro hihi wina wheelchair utahuthagira wheelchair njega hura na mbeo ya thimu nguheana haha kana nani no uhurire thimu unjire Saimo ni ndina wheelchair itahuthagira na no tutwarire family iyo kana gatanda kau toigwa fathi arabatara hena gatanda keho hospital bed ona ko ni njui no tuhote kugura by the way na gatiri goro ndigwicirio ne gakinyitie 50 niguo gatikinyitie 50 kanya mukau gatanda kau na ni njui tunginyitana ona korwo ni andu atano marute 10,000 icio ni 50 kana andu 50 marute 10,000 icio ni 50 andu igana rimwe tungiruta o mundu ciringi cigana kushi 500 icio ni 50 andu 1,000 turute mundu ciringi 50 twi makiria ma subscribers 150 na ndina ma video no ni kwirorwo ni andu makiria ma 1,000 kwaria mawe mwiroreri urerorera wina mano wage ciringi 50 na ni wona cia bundles ni njui ndungiaga tondu Ngai ni akurathimite na njugaga riria turaruta mawira ta maya ni wira wa Ngai turaruta tutiruta goro uguo na kiria giatuma wirorere video no tondu Ngai ni akwendaga umione Ngai ni akwendaga utuike uteithio gwi family ino ni njui gwi video nyingi muno watiga guko YouTube cirathie na mbere kwi ngano nyingi muno watiga no Ngai agwitikiria ucemanie na video no
nigetha utuike uteithio gwĩ family ino woima ndaguthaitha tu na Ngai ona korwo ni ciringi 20 wĩ nacio ona korwo ni ciringi 50 ndeithĩrĩria itu tuhote kugurira family ino wheelchair ĩyo ĩtiguo na hospital bed wheelchair yumaga tabia cigana ni njui ndigwĩciria nĩ kinyĩtie ngiri 30 wheelchair njega nĩma Pastor Sam ngiri 30 tuge nĩ ngiri 30 ũguo tũrabatara ciringi ngiri 80 icio ti mbeca nyingĩ ona icio mũndũ ũmwe no erutĩre ma kaitangĩona tu mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ wĩrutĩre na kĩrĩa ũkũruta ũnyite ũguo hoe Ngai no mwĩre ciugo iria ũkũmwĩra na wone Ngai nĩ agũtũra kĩrĩa ũrĩ thũkũmaga rĩu nĩkĩrĩrũmaga moko-inĩ maku atũrĩa gũkũmĩria mĩmenyi okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ diapers family ĩno nĩ ĩrahũthĩra mũthuri ũyũ nĩ ĩrahũthĩra diapers o mũthenya na twerwo arahũthĩra diaper ithatũ ona angĩkorwo no ũhote kũmũgũrĩra diaper cia thikũ 2 cia thikũ 3 cia thikũ 4 na diaper icio rĩ mam watwĩra mũrimũ ũcio rĩ nĩ kũ manage ũraũ manage kũ manage ũraũ manage ũguo ti atĩ ũkũhũthĩra diaper mĩeri 6 aca kana mwaka ũmwe aca ũgũcihũthĩra o kahinda kanene ta ũrĩa kũngĩhotekeka o ũrĩa kũngĩhotekeka ũguo mũtumia ũyũ nĩ arabatara diapers nyingĩ ona ũngĩhota kũmũgũrĩra cia mwaka kwĩ hĩndĩ nĩ igĩthũkaga aca itithũkaga citithũkaga ta rĩu ndĩna timu yakwa twĩtaga team Simon K family na hĩndĩ ĩrĩa ndatũmĩirwo mbica ya our dad haha ũguo nĩ mũirĩtu ũrĩa waku ndathire ngĩmera ndĩna mũciĩ ndĩrenda gũgathiĩ gũcera na mũthuri ũyũ ahana ũũ no ngĩmera nyandĩkĩra message ĩyo makĩnjĩra Simon nĩ tũgagũtũma kũu na diaper na nĩ njũkire na diaper kuci nĩ thĩndũ racio na ciĩ haha nĩ ũgũcizume na ngwĩciria diaper ici rĩ ndeka mathabu makwa rĩ hena ingĩ cirehe nĩguo mone nĩguo team Simon K family nĩguo andũ arĩa ndĩramera ma join WhatsApp group ya team Simon K family mone wĩra ũrĩa tũraruta ngĩgũra diaper ici rĩ ona nĩ kwaga ndaga by the way nĩ kwaga ndaga harĩa tũkũgũraga na nĩ tuorũra mũno Naivasha tũikara Naivasha hakuhĩ ithaa ngĩka mathabu ma diaper ici rĩ na team Simon K Ngai amũrathime mũno makĩria nĩ wĩra mwega mũraruta nĩ mũrutĩte wĩra mũnene mũno ndeka mathabu makwa ndona atĩrĩrĩ akĩhũthĩra diaper 3 mũthenya rĩ ici nĩ akũhũthĩra kwa kahinda ka mĩeri 3 nĩtiguo for 3 months mĩeri 3 yathira rĩ ti atĩ nĩ kuga hau nĩho diaper cigũtiga kũhũthĩrĩrwo no agũthiĩ na mbere na niĩ thaa icio na ndacoka Nairobi niĩ ndathiĩ ndona kĩndũ nĩ ndĩrĩtũmaga actually tondũ nĩ cirabatarania nyingĩ nĩtiguo ũguo rĩ ona angĩkorwo wĩ hau na wĩ na ũhoti ona angĩkorwo nĩcio wendagia ũngĩruta ta gaka ũguo gatingĩharia wĩra waku actually kĩrĩa kangĩka rĩ Ngai nĩ gũkuongerera angĩkuongerera ũguo angĩkorwo no ũhote ma ona gũtũma ta gaka ũguo kana ona kũgũra kamwe support family ĩno twĩna katheta nĩ ndoka na katheta ta cia mweri ũmwe na nĩ kwaga ciaga nĩ my sister katheta no cioneke ĩtiguo icio nacio citingĩthũka nĩma ona ũngĩhota kũgũra cia mwaka citingĩthũka kamwe nĩ 60 kana 70 itũtũ tũhana ũũ no atuona ũrĩa kũringanaga na kũrĩa ũragũra okay katheta icio cihana ũũ ndĩcige ũguo angĩkorwo no ũhote kũgũra gaka kamwe rĩ angĩkorwo no ũhote kũgũra tũnyamũ tũtũ 100 rĩ nĩ ithe ti wega mũno na Ngai nĩ akũmũrathima aratakwa mama na nĩ muona ti atĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ manoka gũkũ online na makaria matũhũhũ makaheana ng'ano cia maheni na magateithĩka no rĩu haha ti rũgano rwa maheni tũraria awandade haha mamwe haha na nĩ mũrona nginya njũkire gũkũ ũtukũ ũguo ndamũthaitha tu na tha cia Ngai mwĩtĩkĩre gũsupport na therapy mũndũ ũmwe angĩkĩruta therapy athiaga thutha agĩrĩirwo gũthiĩ thutha kĩ agĩrĩirwo thutha no tũmũhe wiki ĩmwe o wiki agoka rita rĩmwe o wiki rita rĩmwe nĩguo wacio na hĩndĩ ĩyo tũratigithĩria arokaga Wednesday ũguo so mũndũ ũngĩhota kũrĩhĩra mũthuri ũyũ therapy ona akorwo no mweri ũmwe nĩ ndaheana namba ya mũtumia ũyũ mũhũrĩre thimũ mwĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũrĩhĩra our dad tondũ nĩ ta baba wanyu kwaria ma na reke ngwĩre mũciari no wa bata na nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũguo angĩkorwo no ũhote kũmũrĩhĩra ona mweri ũmwe piga hiyo simu mwĩre mam niĩ nĩ ngũrĩha therapy mweri ta rĩu team Simon K family nĩ njũĩ nĩ ngũmũrequest mwĩtĩkĩre tu ma tũnyite mũrigo ũyũ harĩa hangĩ mũkũhota mwenda tũthiĩ na mbere kũrĩha therapy nyambieni hapo nitawaambia na nĩ njũĩ nĩ mũranjĩndorera so ngũmwĩrĩra mwĩtĩkĩre tu gũ support family ĩno na njĩra ĩyo na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima
na ndikwenda kwaria muno tondu twina ndungata ya Ngai guku Pastor Sam ni ngwenda mutungatiri uke haha nigetha uge o ciugo igiri tu na ucoke uhoe na wahoya ngwiciria no kurikia tukurikia tondu no utukuna ni ndaigua ni kwambia kura nigetha tukorwo nigugukiriria gati gaka mutungatiri na eroreria ni njuni makwendete muno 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 na njugire no nginya njuke nawe mucio ndi ukwenda kuhoya wikarite haka no kwenda kuhoya haha ndĩrenda gwĩkĩre rĩrĩ mam he kanyamũ kautu kandutĩre tũhe rĩrĩ he mũtungatĩri kanyamũ ũkaruta ũguo mũtungatĩri aria ciugo cigana ũna tondũ nĩraugire tũkiriranie rĩ nĩreke njikarĩre haha ũguo haya nĩguo tũkoragwo kũgeithie mũno mwĩroreri witũ nĩguo gĩkĩ nĩ gĩko gĩatha hĩndĩ ĩrĩa tweka maũndũ ta maya kĩrĩa tũingataga gwitũ nĩ mĩrimũ na tũkaingata maũndũ ta maya tũtiĩkaga ũũ nĩgetha tũgateithio atĩ rĩrĩa tũkarwara no gwĩka gĩko gĩkĩ gĩatha kĩrĩa tweka gĩko ta gĩkĩ mĩrimũ ĩrĩa yume tũkore ndĩngĩtũkora koguo rekei tũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩno o ũrĩa Ngai egũtũteithia ona niĩ ndahutio nĩ ngũmarũgamĩrĩra therapy ya wiki ĩmwe thank you so much na niĩ nyingate mĩrimũ ta ĩno gwakwa ũguo nĩ ngwenda kũmwĩra Ngai tũnyitĩre bamĩrĩ ĩno ũrĩa Ngai egũtũteithia na ithuĩ tũregane na mĩrimũ thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ ĩno kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩrĩa gĩothe tũrĩthũkũmaga na thigino itũ nĩ gitũ gĩa gwĩteithia na nĩguo ngwenda gũtangatha nawe ũratwĩrorera ha atĩ kĩrĩa ũgũthũkũma na moko maku nĩ gĩaku gĩa gwĩteithia gĩtikũhũthĩka na mĩrimũ rekei tũhoe Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ twambarario nene waku nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ mwega ũtũhete nĩ thengio Mũthamaki nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrahota kumagara na Mũthamaki tũkahwacũ na tũkona kĩndũ gĩa kũrĩo nĩ twakwambarario nĩ tondũ wa ũguo tũtingĩriganĩrwo Mũthamaki nĩ ũtũrathimĩte amũkĩra ngumo na gĩtĩo Mwathani nĩ tũkwenda kũrathima bamĩrĩ ĩno mũndũ wothe ũciarĩtwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno Ngai nĩ twamũrathima ndamũtigithũkania na maroho marĩa mothe mabuataga andũ maroho mothe ma mĩrimũ maroho mothe ma ndĩra irumi ciothe cia mũkonyo nĩ ndamatigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kuma rĩkeno Ngai ndamwĩta arathime ndamwĩta Mũthamaki aya matikũhinyĩrĩrio rĩngĩ nĩ mathĩna marĩa mahinyagĩrĩria bamĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndarathima mĩtũrĩre yao ndarathima mawĩra ma moko mao nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nginya arĩa mekũrũgama na bamĩrĩ ĩno nĩ twarathima mĩhuko yao nĩ twarathima mawĩra ma moko mao twatangatha aya tie kũrwara hĩndĩ Mũthamaki nĩ ekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũguo weka na nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũthiĩ na mbere Mũthamaki na gũtũtuga mũno makĩria na nĩ tũingata roho wa mĩrimũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno na twatangatha aya nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen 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 thank you so much mutungatĩri ndungata ya Ngai amen na nĩ ndakena mũno nĩwe amen ona kushi nĩ ũranjoya haha kana njoke harĩa nyuma ũkaha niko sawa okay thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra nginya gwĩtĩka mwĩto ũyũ na gwĩtĩkĩra kũndehe kũndũ ta gũkũ na ona we Ngai akũrathime mam ndona ta twarĩkia wĩna ũndũ nĩ ngwenda tu warĩrie andũ aya ona we rĩu ũkĩmehoe tondũ nĩũkĩũĩ rĩu we nĩwe wĩna ũhoro ũyũ wothe ĩni okay kanite ũguo nite ũguo ũrauga atĩa thimĩra marathimwo amen thimĩra marathimwo amen nĩiguaga kwaria nĩguo kũmũremaga araigua ũrĩa othe tũrauga ũkĩmageithia na guoko ũguo mere high five mageithie mageithie oya guoko mageithie geithie andũ ndũkĩmageithie ndangĩhota twarĩria eroreri haha Dudu ona ndĩiguaga ũrĩa Nĩanjia kũina nĩ kũina nĩinaga mũno mũno nĩ mũini
ari muini muno oi ke angi mambo tukireke ni ngwenda gucokia ngatho kuri inyuĩ athikĩrĩria aitũ niguo tondu wa gututhikĩrĩria na gwitikira gutwa ihinda rĩrĩ mututhikĩrĩrie kũringana na mabataro maya twĩnamo twacokia ngatho Ngai amũrathime kĩrĩa ingĩmũria no ndĩmũrie mũtũ support na mũtũ support Ngai no ekũmũrathima amen tondu muthuri ari muthuri mwega biũ werutagira wĩra weka maũndũ make wahunjagia kiugo kĩa Ngai na rĩu nĩakinyire haha na akĩremererwo niguo na rĩu mwatũteithĩrĩria tũmũtungatĩre Ngai no akũmũrathima na nĩakũmwĩka wega niguo na mwandĩko ma Ngai matwĩraga wega atĩ ũrĩa nyitage ũrĩa ũteithagia mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio niguo koguo Ngai witũ amũrathime mũgĩtũteithĩrĩria na muongerere kĩndũ na kĩngĩ harĩa o mũndũ ekũruta rathimoi mũno na Ngai amwĩke wega amen thank you Ngai wa moya mũrathime mũno eroreri aitũ na amwĩke wega na team Saimokei God bless you so much Saimokei family I love you so much kuma kũrĩa mwena wa WhatsApp I love you so much nĩnyuĩ mwatũma njoke kũndũ gũkũ God bless you Ngai arathime wĩra wa moko manyu na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũjoin nĩ ũndũ wa mawĩra ta maya just text me on 0724 333313 tukakoragwo tukinyitanira na tukarutaga mawira ta maya so God bless you so much we love you so much mugie na ihinda rĩega no tukimwe etiguo na ndina kindu kiega muno riu ndirenda gugwitira ndina nyumba ndinayo nyumba yakitwo wega muno nyumba erendio na nyumba eno i handu hetagwo Matangi andu aria moi Matangi wi Kimbo he barabara ingiraga kundu gwitagwo Matangi kundu gwitagwo Murerasta na haria nyumba eno iri no uhuthire njira maita meri no uhuthire njira ingi ya bypass handu hetagwo Karuguru barabara ya kuingira Karuguru na we haria Matangi ni kilomita 3 kuma Matangi junction it is just 3 kilometers na kuma bypass ni 2.5 kilometers kilomita 2.5 kuma Ruiru bypass na kwira no uhuthire njira icio cieri na nyumba no i handu hega muno tondu handu haria iri toguo urona ni kundu gukurite ni kundu gwakitwo nyumba cia bata muno gwiciria ni urona video iyo ni kundu gwake pio andu ni makite ku na ikia kiaini gya 40 by 80 na tori rakiona ni rona ina janene na jeo ni rona ina itagire hau ria mai nona ni kanyumba gakitwo wega we gwicirio ni rona uguo indu rakiona mbica cia kanyumba kau ni kanyumba gakitwo wega na kwina mai nginya makanju ni wikirirwo mai na wakingira nyumba thini ni rakiona haha hena ga corridor kega muno kana gabaranda handu ngihurukaga ho waingira sitting room ni ithe ndurakiona ni nene very spacious na ni ikitwo finishing njega muno turagitwo wega hau uguo kitchen ni rona uria i njega ni kitchen very big that's a very big kitchen ni rona ina cioro igiri na bedrooms no akiona uria ciakitwo wega ku ni very spacious bedroom igiganira ta mariri meri aikorwo wina family yaku na ciana ciaku ni handu ngithie no horere wega muno ayo ni mwena wa thutha kiu ni kioro kia nja wona hau na ina itangi ringi riakitwo ku iguru na no akiona nja uria kuhana ni kundu guthaka muno kwina security lights thitima cirio hau uguo neighbors no akiona mario kuo ni handu hakitwo wega muno na broti kana nyumba eno ni ndakwira AK-ini gya 40 by 80 na ni ndagikwira no kilomita 3 kuma junction ini ya Matangi kana kilomita 2.5 kuma bypass ugere farere ya Karuguru andu aria moi bypass na ndakwira i handu hetagwo Murerasta it's a 3 bedroom ina bedroom 3 jega very spacious in a living room kitchen no akiona ria inene ni kitchen inene na cioro ni separate na ina ginya kioro kia nja no ona ina bathroom no akiona ina itangi ria 3000 na no akiona ina matangi meri
thitima cirio hau nja na nwakiona nginya nĩ wĩkĩrirwo security light hau na mai kwĩna mai ma kanjũ na mai macio wakiona maitangi rĩu rĩa gũkĩgũra plot ĩno kana mũgũnda ũyũ kana nyũmba ĩno ĩna title na nĩ rendio no renderio bei njega mũno kũringana na ũrĩa ũrakiona hau hakĩtwo na nĩ nyũmba yakĩtwo wega na ĩkarĩka na niĩ nĩ ndĩrakwenderia nyũmba ĩno ndĩna authority kuma kwĩ mwene na ĩna ready title deed na nyũmba ĩno ĩrendio ciringi 5,200,000 ciringi 5,200,000 that is 5.2M na ũngĩkorwo wĩ interested no ũhũrĩre thimũ na 0724333313 na niĩ wakĩhũrĩra thimũ nĩ gũkũ-connect na mwene ũgĩthiĩ wone nyũmba na mũkĩarie no ũkĩgĩre na handũ haku andũ arĩa mwĩ diaspora rĩngĩ nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo na hustle nene mũno ya gwaka mĩako gũkũ na ũngĩkĩona kanyũmba ta gaka karĩkĩte nĩ kega na no wakĩigua nĩ ũrenderio wega actually mũndũ ũrĩa ũramĩendia aranjĩrire arenda acokie cost yake ya gwaka na yakĩea na nĩ ũkĩũĩ mũndũ akĩendagia kĩndũ kũringana na thĩna wake so ũgĩkorwo wĩ interested no ũhũrĩre thimũ na namba ĩyo ndakũhe. Thank you.